ngoretwo nĩ Ngai kuguo gũkũ tũgũbacagĩrĩra na mĩena o yothe. Niĩ manjĩtaga Noncizi wa Ng'ethe ngwamba gũikĩria na ngude tũmaĩ nake Kĩhumo akĩoe mwaro nĩgetha magĩtwarithie na mbere ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Hatikĩrĩ rũtangaja nĩ tũkĩaranĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira itarĩ ndundu rĩu narĩo rĩrumagio na njũgũma ĩmwe tũtangĩgĩcira. Ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkirĩ kworire tene, reke twĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa nĩgetha tũkĩaranĩrie nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Na ngwĩraga hĩndĩ tũkũrunga cia ũteti ti ũhoro wĩgiĩ mbara twarehe, no mũndũ nĩ arĩ na mũrũgamo wake wa kĩũteti onawe wakunyandĩkĩra na nĩgetha tarĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ mĩario ira ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri uramĩiyũkirie na njĩra ĩhana atĩa. Mĩario ya ira ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto uramĩamũkĩrire na njĩra ĩhana atĩa. Araugire nĩ aumĩtwo gĩtĩo mũno nĩkĩo araimirwo rũtha rwa gũthiĩ kũrĩa Uganda. Aracoka arauga nĩ ikirio nja wa thirikari na wĩra wake ũkĩnengererio Matiang'i atĩ we gũtirĩ wĩra akoragwo atigĩirwo wa gũkĩruta. Tũtikĩarie na nĩ kwendana. Niĩ kaĩ ndauga nĩ noru ndauga ethĩnjwo. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbare ya mũtaĩ merĩ Maathani wa Mwangi nake Maina nĩ awa, na tũgũkorwo twĩna mũcimi wa Kabinga wa thayũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mwea. Na tũrani atĩrĩrĩ nĩ mararuta wĩra kana no siasa irahũrwo. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana bwana Maina. Nĩguo mũno makĩria tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtũkĩria. Ũngĩona mũndũ ũkĩrĩte ithaa rĩrĩ Ngai nĩ amũrathimĩte na nĩ amwĩkĩte wega. Njuge nĩ ngwenda kwamba kũgeithia andũ maitũ ma kũrĩa Mwea, acio nĩo manyandĩkĩte wĩra kũu nĩkuo ngoragwo mũrĩkĩte mũno tondũ tiga nĩo onawe no ũkorwo ndũngĩnyonete ihinda-inĩ rĩrĩ. Koguo ndĩmacokerie ngatho tũmere nĩ ndĩramenya ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ ao arĩa mũno makĩria arĩa makoragwo mwena wa maeka-inĩ nĩ hĩndĩ marahanda. Ona mũtumia wakwa ndarĩ gũkũ rĩu ekũrĩa Mwea tondũ nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Nake no mũrĩmi? Nake no mũrĩmi wa mũcere. Rĩu nĩ athiĩte kũu nĩ ũndũ wa kũhanda. Koguo ona wanyona ndĩ gũkũ ngĩkĩnyua gakombe gaka kahũa ũkĩmenye ngĩũkĩririo gũkĩra. Yes. Otherwise nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka. Thank you. Athiĩ twakena nĩ gũkuona. Na twambĩrĩrie na Mwea, reke twambe tũguthũke Mwea tũtanoka ũteti wa bũrũri. Very good. Tũũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa, Mwea nĩ mũraruta wĩra kana nĩ tũrona siasa nyingĩ irathiĩ na mbere na gwatuĩka nginya ũhoro wĩgiĩ development wĩra ũcio nĩ watiganĩirio. Thaa ici twetereire mwaka wa 2022 nĩgetha mũke mũtwĩre ũrĩa mũgũtwĩkĩra handũ ha mwambe mwĩke kwa ihinda rĩrĩ. Mwea maũndũ maikarĩte atĩa? Kenya njuge atĩrĩrĩ, o mũndũ agĩthurwo nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ gwĩtia gĩtĩ kĩa mũingĩ tondũ ũngĩgĩthiĩ oro ũguo Maina wĩtie gĩtĩ kĩa mũingĩ ũtarĩ na gĩtũmi. Niĩ Kabinga wa cira wa thayũ ndakoragwo ngĩruta wĩra kana ngoretwo ngĩruta wĩra na US Embassy kana USAID thĩinĩ wa Africa region ĩrĩa yothe. Na nĩ ndagĩkoretwo na wĩra mũnene mũno na kũmake decision ya gũtiga wĩra ũcio nĩgetha njuke ndungatĩre Mwea nĩ kuonania harĩ na gĩtũmi. Nĩ ndarorete maũndũ merĩ matatũ ngona maũndũ maya matithiĩte wega na gũkĩrĩ marĩa nao magĩkĩtwo nĩ atongoria arĩa makĩrĩ kabere gakwa. Nĩ ũyũ mũndũ akĩrĩ mahinya make ma gwĩka ũrĩa gwĩka. Na rĩrĩa ndaingĩrire bunge kuma mwaka wa 2017 niĩ ndikoretwo ndĩna focus ĩngĩ, ngoretwo focus yakwa ĩ Mwea kũgeria kũrora maũndũ marĩa ingĩhota gwĩka within this period ya 4 years. Na nĩ ingĩenda gũcokeria thirikari itũ ngatho mũno tondũ despite kana ona thengia ya gũkorwo bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ ndĩraigua kĩeha rĩrĩa nguona andũ amwe ta matara recognize challenges kana mathĩna marĩa twĩna thĩinĩ wa bũrũri. Andũ makenda gũtua maũndũ mothe nĩ nomo ona rĩrĩa twĩna corona ĩno tũrekĩrĩra burakoa ici na economy gũkorwo ĩthũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ maingĩ matiragĩkĩka. Ũkona andũ aingĩ matira recognize ũndũ ũcio. Ũkona andũ aingĩ nĩ marenda gũikĩria mũnene wa bũrũri kana bũrũri witũ mateta na kuga matireka. Na rĩngĩ andũ acio marauga matireka gũtireka nĩ arĩa marenda kuoneketa gũkĩrĩ ona thĩna wa thĩna makĩria. Njuge gwakwa Mwea nĩ njoketie ngatho tondũ wa mbere hana ta mũmbunge mbeca iria tũheagwo cia CDF gũtirĩ handũ irĩ irarũgama.
koguo angikorwo kwina gicunje gitaroneka uria kurathie na mbere ni mumbunge wagirwo ni kurio ungithi gwakwa ni gukora thukuru iria ndaikorire ringi imwe itari ciakitwo tene miaka ya 50s ni thiete ngiciethondekaga ni ihinda riri ni turenda ciana citu concentrate na mathomo nigetha ihote gukorwo igicindana na aria angi thiini wa bururi na ihinda rira na hau kabere ciana citu irageragira njui-ini citu iria twitaga kanaro agikua mabuku mwena umwe tuirio twakure mwena uyu ungi moko nao makuite mamwe kihato maria mangi makuite mai ma guthi guita kirathi undu ucio ni tuthiete tukiheragia gwakwa na thukuru nyingi riu ungithie ugukora ni ithondeketwo weru fro handu hathimiti riu ni tairo koguo kiria marabatara riu no guthie na kanyamu ga kuhura hura no ti gukua mai ucio ni mbeca iria iheanagwo ni thirikari cia CDF ugacitumira na njira iria we urona ni kuhota guteithia andu maku ungicoka uthi miena igi ta barabara ona kuri ona thina uguo kwina thina wa bururi ni ngithuro mwe ndathurio twina kilomita 4 cia rami barabara yumite handu hetagwo Ngurubani igakinya handu hetagwo Didiruku na no wari undu muritu muno kuingira gwe thirikari kumaiguithia ithuĩ tutire barabara tondu wa mbere Mwea economy ya Mwea to contribute thiini wa economy ya Kenya gatagati ka bilioni 8 na bilioni 10 kuhitukira urimi wa mucere na maurimi maria mangi na mutwi namo no cokete ugathi ukera andu constituency yo ndiri na barabara ya kuruta irio migunda yumirie yonekaga tari kuhenania ndirahenania na nindenyihirie gwe thirikari na ngituika mundu wa kwaraniria na thirikari muno na muno makiria munene witu wa bururi na ni anyitirio undu ucio na njira ya hinya muno na thutha wa kunyita undu ucio na njira ya hinya ni twaikarire thi na ministry ya barabara no muthi no ngwire barabara iria tuhitukiirio iria riu cie moko-ini ma contractor iria irathondekwo na iria njetereire ati riu no mbeca cia mwaka uyu mekurekererio nigetha ciambiririe twina kilomita almost 170 thiini wa Mwea kuma 4 nginya 170 kilometers na riu warora uguo kona ndiri undu ungihota kwira thirikari tigane wega to riu ni ihinda ria miaka ena ni ihinda ria mathina na ni wahota kuona barabara icio ikaheanirwo imwe yayo riu ona ni guthire rathira iria ingi nacio ni njui niriku irathira niriku hakuhi guthira eho ya kuma handu etagwo Kagio guthii handu etagwo Mutithi kuma na barabara yo no yumite handu hetagwo Kimisha igathi handu hetagwo Kangai ithi handu hetagwo Demu nigetha icemanie na iria kuma handu hetagwo Kandongu icemanirie hau icokeithio guo ciumire handu hegwitwo Ngurubani corridor yo yothe ya Mwea West kana wadi thatu cia Mwea West igukorwo cianyitithanio haya unyitithanie hau icio ingi nacio igiri tabonyithanie na riri Evramio kumuteithia na njira hanate kuri andu makoretwo makiuga andu matiriaga rami undu ucio ni ngoretwo ngiwigua no ni ngwenda andu aitu manjigwe na manjigwe ndirakigweta ta riu urimi wa mucere o kimera tuteaga milioni 240 ni undu wa gukorwo barabara ciithuku arimi makahuthira akone ngari cia ng'ombe arimi makahuthira akone micere mwe gukuo na ciande arimi makahuthira ngari ta tugeta turagita kumiria mucere tondu karagita gatikihota gwika atia na nyanya nacio noguo koguo riria mwaga barabara wahota kuona ta riria gutari na barabara wahota kuona ta mutarathi athara no hangiuka critical analysis kana uthuthuria mwega no muone ati ona nyanya icio irarutwo mugunda kana marigo macio mararutwo mugunda magakiririo barabara itari njega murimi akoragwo atete muno tondu tariu ono ngitwiria muguri wa nyanya for example uri urugamite barabara-ini ya rami ukauma na kuu ukamurehere nyanya icio barabara-ini ya rami ni egukugurira wega gukira uria uthinikire kuingira agukora kuria urarimira undu uria ungi naguo na ni ngwenda anake maitu nao mathikiririe na njira nene ni tuge riu tariu anake aria marakuanaga na kibikibi kuma handu hetagwo Kimisha guthie Kangai barabara iyo irari thuku mwanake akua mundu umwe kuma Kimisha guthie Kangai mbere ambe athinike ahuthire mathaa maingi na agikinya Kangai bikibiki negeire giko koguo no nginya coke riu ningi guthambio riu ni igana
aheo muhuko ekira tondu ndanathambia ki ucoke utare distance iyo ringi arakuwa mundu umwe riu egukua andu ana arathukumaga ngiri ciringi 200 riu ena 500 muhuko riu hatire mbeca ingi ugikiuga ciekirwo muhuko nyamu ire eretwo bottom up hatire ingi tigeyo ninguhe barabara njoke ngwire riu we nawe ruta wira borithi tuciira ikara kando ndukanyite anake matare na mahitia nigetha mwanake ethere hatire njira ingi na nikio ndirari githungu gigi kinene kirero kia bottom up ni gia kuga atia ni njui ni gia kurora mundu ucio murimi umuteithiririe kurima urimi wake aumirie wega umuthondekere thoko ta iria irathondekwo ni thirikari na thirikari ni thiite na mbere gucithondeka tau ni ndiramenya handu hetagwo Kandongu ni tuguthondekerwo thoko handu hetagwo Mutithi ni tuguthondekerwo thoko nigetha andu makonaga gwa kumiria barabara icio igathiaga tariu hau Kandongu hena barabara ya rami hangicoka hathondekwo thoko murimi arehe indo ciake hau andu mariumaga Kagio makauma Nairobi magoka hau makoya indo magicoka gucoka gutire economy ingi njitikitie ingikuria murimi tonani ningithiururukite Afrika yothe na ngono ria mabururi makoretwo magikura ni gwikira murimi hinya gwikira mwanake ucio araruta wira wa boda boda hinya arutage wira wake ati akiumirwo ngo ndarathinika biki no imagine barabara ithuku akoretwo akigura spare cigana riu ndekukurwa akigura spare iriko macio mothe ungimatarani ukura ni mbeca huko koguo kiriga kia bottom up ntiate gitiramenyeka no ni gukorwo ni undu ukoretwo githie na mbere ni ngucia ni githungu gikiritwo muno no ni undu ukoretwo githie na mbere focus iri ikoretwo ho ya thirikari especially on the big four ira tureta big four tondu big four ni gukirora infrastructure ni ku make sure ukuri ucio wa indo ni uguthi wega biashara iri urahura ni uguthi wega industries ni gukorwo ciekuo hatiri undu ungi mbeca ithie muhuko tukacoka tugakona devolution handu ha mbeca ikorwo Nairobi ikero ni ithie na kuria riu nao ni juu ya wananchi oria matuhete ite kurora governor na andu aria angi mathuritwo thiini wa mbeca iria kurugamirira mbeca iria maheto nacio marahuthira atia nigetha ciakinya kuria ri riu uhoro umane na kuria wambatite hatiri undu ungi ni uhoro umane na kuria wikite atia wambatite riu nikio giatuma njuge hakwa githungu kiu ni gikoretwo gikirutithio wira ni uria itoi turakihe prominence neneki na no nyende kumenya ni undu uriku wina ngurani ukira ucio wa guthondekera mwanake ucio barabara ukira ucio wa ku make sure mwanake ucio ni mugitire mwanake ucio ndarathinio ni borithi tau ni ndirathire mucie na ndirakora borithi ho gwitwo kia Maciri police station ni irakoretwo ringi makiagagia ciana citu ria iraruta wira ringi ni undu wa burakoa wahota gukorwo ringi wi maeka-ini mucere-ini ni hindi urahanda mucere mundu nake arenda wikire burakoa na mutikire na mundu tau ni kuona riu nie ndiekirite na we ndwikirite to twina distance ira twitikiritio niguo riu no haikorwo he uru nake muthigari agiuke ahanjire burakoa ndwikite atia na distance ni yakioneka na gutiri handu ndirathie ngiuma ha ningucoka njike atia kukira turauga ni environment no kurauga kwina milioni ngaigana na rimwe cigwikirwo itwaro kuria economy thiini wa bottom up milioni igana riu rimwe ri wa mbere gutiri hindi urithio kigayagira nake ati umere arairaini mundu ni ngiri iyo gutiri undu urika koguo milioni icio igana rimwe ri no nginya ikorwo ikaundu karia iriti itwaro ta barabara iyo ndirauga kana gagithi kaigo handu kwirwo anake okagai mukoya roni rwa kibikibi of which is still happening no ura happen no nyende kumenya kaundu kau keru ni kariko tondu milioni igana rimwe ri ugitara milioni igana rimwe no ucoke uringithanie na mbeca iria iheago iraheo anake kuhitukira maroni kana kuhitukira grants cia thirikari itoru tukina honge cia youth iria irarutithio wira ni twitaira ita okeo ya kuhe anake maroni mambaga guthomithio uria mekuruta wira magathomithio nginya wigi wa mbeca magathomithio mawira maria uraruta wacoka ukaheo access ya roni ruria urariha hatari interest kai mbeca ici milioni igana rimwe iguthi gukiheanwo atia ngiri tonjira uyo meaning that these things are there na kira tukubatara ni ithui twitikire na o mundu arore opportunity yake hariri akone ya maitu twina women fund twina nyamwira twitaga gaf na ni raheana grant cia project maitu mayunga ikundi magathi makaheo mbeca icio igakiuma kuma kuria bottom ikagia no tonga ugakinyira muthuri ugakinyira mwana
wakinyira bururi ile to ukiambata wabatite aha riu warora kona maundu maya ni mara happen kwaria mani mara happen ni githungu turarehe kingi ni undu wa kuhota gukinyira kaundu urenda kaundu urenda no tole ugikora na mbogoro ya gutwa itunda mbogoro igakorwo ni ya muti ucoke uthi hari uthondeke yaku ya gacuma hatire difference ho we kire ureka no itunda ureka uratua tere tumureke horo wigie CDF yaku urari na mbeca ta cigana no urahotire ukorwo giteithia ta ciana cigana reke njuge CDF itu ikoragwo iri ya gatagati ka milioni 100 na milioni 120 hari mbeca icio about 30% ikoragwo iri bursary uguo ni kuga hari milioni 100 tugiwa 100 ta example milioni 30 igukorwo cie bursary ugagitigo na milioni 70 milioni 70 ri ucoke urute milioni ta 10 cia mishara na administration ugatigo na milioni 60 na ni nyenda kwiretha uguo wega milioni 60 waigua tukirwa no horo wa BBI kana tukirwa no horo wa ugai wa icigo iria turatongoria ungioya milioni 60 ugaire wadi ciakwa 8 ya ukuona ndina average ya mbeca ta cigana milioni ta 7 iria o wadi ingicirutithia wira iria ndatigo nacio cia kuruta wira ungirora milioni 7 aikoni na beria thukuru handu ni renda kirathi aikoro wina secondary irathi na mbere ni renda laboratory ni ya milioni 4 ungiruta he 7 watigo na 3 milioni 3 nicio ri watigo maundu maya mangi mothe na ni ukoragwo uri undu muritu muno hari mumbunge guthi kuiguithia thukuru ino nio gwika renovation rita riri ino ni kwamba gweterera ino nayo ni tukumiakira laboratory ino nayo ni tugwikona tondu warora nacio ciana citu ni nyingi no ngia tucie bursary na jugaga kaba ciana ciambe githome tugicoka gwika maundu maria mangi na mbeca cia CDF ndukariganiro no cio iroraga kindu gitagwo security ko ni njagiro ni kurora security borithi niki tungika nigetha iki atia igacoka ikarora education na no iroraga kindu twitaga environment base na administration na koneta nyumba cia macivo na ria angi nacio no twendaga gwaka ungirora mbeca icio ni ukuona tijiganu na maina nikio wiguaga ithui aria ringi njuge na njira ya na njira ingi ndinyihitie muno hari andu itu mumbunge wina umenyo uria areka no nginya akorwo ni aiguaga karuo gutongoria akiona uria arathinika gwake no uria andu angi nao mara enjoy na nikio mena ihinda ria guthi kunegena bunge ria guthi guikaraga guku makiugaga umetereire thirikari iria igoka ya 2022 tondu ringi mundu ucio ri ena gicigo kia wadi 3 hari milioni 60 ri iria ngutariire ri mundu ucio o wadi na milioni 20 ni ndi na milioni 7 mundu ucio nani tukioneka tukiriunga guku mitai-ini ya Nairobi andu no marigoka ni ngoma ndi nacio maririkana kawira karia ndi nako na maririkana ati ni njagirwo ni gukorwo jae kurora CDF nyingire maobici-ini ma thirikari tariu ona ngima ndathi kwa barabara na ndirameona no line ngwara nigetha hote kuona minister ri mutaririe tumathina turia twikuo riu ukona murutani ndurihiri ukanyona thiini wa street ri no mundu wina wadi 3 ri kana wadi 2 ri mundu warikirie gwaka mathukuru gwake kana agiakiro rigi kure mundu wathurio na mathukuru ni marikitio kana mundu rigi ona bursary araheana ikaga guthira turutana guku no thista ningiguaga maheanaga mbeca nginya makarigo megwika tena cio na ni ndira challenge ri andu itu ndiramera inyue negenai no ni ngwenda mundu athi kuruta Mount Kenya University witie list ya ciana iria ciena balances wona ciana North Eastern 2 uke unjire ni uronie ciana cia North Eastern 2 na university icio riu ciurite ciana cia miene yo ciana citu riu itirathoma tondu matingi afford mbeca iria ci kundu kuriku na aria mekuo balances iria mena cio ni nene na nikio kuona muthuri tani ni araigua kieha tukiaga guikia maitho kabere tuone angikorwo maundu maya ni marahanika ndagika ino rucio rungi gugakorwo kuhana atia tawe mwana urahea mbeca ta cigana tuge ta mwana uramuhea mbeca cigana nie ngoragwo na application hakuhe ngiri 22,000 applications application 22,000
ungihota guci process yo rutiri mundu ikagia application ya tai na thina ni kuonania 22,000 na milioni iria ngwirie 30 andu acio ngiciga ukumuhe ngiri imwe igure twikaga ni kweheria amwe na tugakimahurira thimu tukamera ndu agitumi giki na giki tutihota gukuhe basari nigetha tuhote kuhe ciana citu na ngiri 3 na yo university no rona tukimahe iria nyingi muno ni ngiri 5 na mundu wina kuu Garissa agiuka university arorio bara visa ya mwaka ni cigana ni ngiri 100 ria 10 akandikirwo gaceki kia ngiri 100 ria 10 akaheo na ni ndahe mwana wakwa ngiri 5 maina ndigwiciria hakiri ciakwa ni ukuona ta ingikuwa ndi mundu wina gikeno ona riria turathie bunge yo tugaikarania na andu aya ndugecirie ni nguragwo ndina gikeno ngimenyaga mwana wake ni aramwandikire ceki ya ngiri 100 ria 10 ni nani wakwa ndiramwandikire ngiri 5 na ndiri undu ngigika na mbeca icio ono thinikite angiao matina heo ona ni thimu mahurire wa kumera matingihota kuona na ni mawagika mathabu ri ukona niguo tondu ri githiria kwira twina milioni 30 na application ni milioni ngiri ngiri 22 ungigaira milioni 30 na application cia 22,000 ukona is 1,000 kogo no nginya urithie haria na ungiuka gwakwa rira tureka application tura process bursary ngoragwo deploy te nginya ciana cia university ngacihe kibarua nigetha mahote kurora mwana uri ungi qualify no urete u qualify tukamhurira thimu kumwira ndai qualify ari aruna akwa ni thimu mahuraga kuria andu kai matararehe application now aikorwo ndu ucio ni ura happen riu ri rucio naguo gwakorwo ikarite ate na nyu mureka ate ni undu wa rucio kajugi atiriri ni turageri haria tukuhota ni turarithia andu aitu otore tukuhota na kuri amwe itu maina twirutire na njira nene muno ni turumitwo irumi nyingi ni tuhuritwo na njira nyingi na tugakioneka ta tutaramenya uria tureka no nake muthuri augaga atiriri we onaga ta gutari undu ndireka no angikorwo ciana ciakwa ni irathi ikaria na igakoma na igokira angikorwo ni ndirathi kwa barabara ngona kabarabara kamwe na ngatwarira andu mamwea angikorwo ni ndirathi ngona akorwo ta nyumba cia utongoria nyingi tutiae nacio thiini wa mwea ngona no ironeka angikorwo ni ndirathi kwi president ngona akorwo ni ta barabara ta cia ngurubani riu ndakwire generator 8 billion per year angikorwo ni ndirathi nanga muiguithia na kona ni twagirwo ni gukorwo na barabara tau turahirwo 1 billion cia gwaka barabara ciothe cia ngurubani nigetha tauni yo nayo ikare wega tondu tauni ina andu aingi muno maroka marauma nanja kugura mucere iu ni ragithondeko ngathio roho ngamwira atiriri kiharo ta giki ri guku mwea ri twina population nene ko ni ciana citu no ithondekero kiharo ri tuonage andu makiuma nanja guka ri nao ni megwika ate riu turakirwo kiharo ya 300 million it is the best stadium in Mount Kenya region okuri na thina uriku thina ucio koguo ni gukuringana uria mundu ararutithania wira na thirikari na ni gukuringana uria aikia maitho maku na niho turoka kurumiro ngakiuria atiriri no wanjira ngarume Uhuru no wanjira ngaruwe wira na thirikari wanjira barabara ciakwa 170 km irugame cia gwako wanjira stadium yawe gwako itige kurika wanjira barabara ta icio irako ngurubani cia bilioni ngima ciage gwako wanjira miako tera twinayo iharirio na ndirameru wako nta Kemri kana mwako wa thibitari ya twitaga Kemri ni hindi marehariria guka wanjira naguo urugame wacoka wanjira ona nyumba iria turaka cia ma DC na macibo na aria angi na cirugame wanjira atia riu wanjira atia ngakiuga atiriri angikorwo gikuo giakwa gigoka ni undu wa gwethera andu makwa mamwe ari nguregera haria ndi otore mundu maugire nguregera gicuri ngunyita gicuri kia Jesu nginya riria ngateithika na ni ngunyita gicuri gia thirikari na kia Uhuru nginya riria tukarikia project ire ici tondina tina guarantee ati thirikari igoka 2022 ni kanjiciria macio ni maria mageka atia magoka ukinjira nugame jeterere hindi ya 2022 na riu twina mwaka mugima andu acio makwa mamwe ya wanjira ndimere njike atia namo maikare aiko ni maikarire mwaka wa 2013 nginya 2017 matari na maendeleo maya riu turona riu ri ni kuonania
no guke mundu ungi na riria nguigwa kuri andu marauga ati kwira wakirutiro kuma 2013 to 2017 no ukorwo gwi kundu wakirutiro no ni ndakwira gwakwa ngithuro 2017 ndakorire kilomita inya cia bara meaning that gwakwa maraitie kiri atia orokuo kindu githumburite muno Maina na nie njigua ari mataingirira ni horo ucio ni thitima thitima ngingira Mwea twari na only 51% connection riu hotete gukinya kindu around 60-65 kambuni ya thitima na ndirakenia ndoni riu ona ni maracenjirie managing director no kone gugwicenjia kambuni yo ni kambuni tugumeire muno no wathikiriria ni uraigwa connection kundu kungiri iciekiro wakirigo kaigwitu ri gwagithiete atia ungithi ni ukora kumwe thitima yekirirwo no ite no ikingirugamite kumwe ni yekirirwo transformer irugamite oro hau tondu mawira maya maingi mekagwo na giciaca no mureki wa mwaka wa 2022 wa murekiro okuma 2013 ku kaundu gothe gekagwo riu hindi yothe ni siasa na nikio wonaga president makigia na problem rimwe na munini wake tondu president muthako-ini wa maendeleo na akio nake ni amurekire okuria kuraya na tondu ni akimurika kuria kuraya ri na hakiri icio cia muingira ri ni tani riu ngiambiria siasa Mwea ndiganiro ni maendeleo ona andu mangigeria kunjira ri twethereke na riu ngukorwo ngiciria uria nguona nake uria ngucokaniria nake uria ngwetha numbers ciakwa cia githurano tondu kiongo giakwa ni kiambagia katia kiahingicana tanu tukimurika uhoro wigie tukimurike miario ira irathire na mbere ira munini wa president ni araririe iguru rigie thofari yake ya gutirio guthie kuri Uganda ni ataririe maundu macio turahutia ni tuko tukihutia mamwe tugithie na mbere no twambiririe no ria arakiugire to twingira thiini wa direct iyo uhoro wa wigie kuga ni ngitio nja wa thirikari na nginya ni kunyarirwo aranyarirwo na kugirio gukorwo agithie thiini wa bururi wa Uganda irari njira ya kumwagira gitio na kumunyihia muno makiri Kenya berutie no horo cio wa guthie Uganda njuge horo cio ni ugeretie gutenderio na njira nene tondu aruna itu kiria makoretwo magietha ni kindu gitagwo sympathy na andu itu mathikiririe tondu ucio ni undu ngicokera na njokere rucio ni makoretwo magietha sympathy na sympathy ni kuga atiriri we kondu ni getha ugirio ni getha wiri andu ni ureka atia ni uronero tondu riri deputy president is not an ordinary citizen deputy president we tinie nawe ati no nyume haha riu thie ngoe ndege thie Mombatha na njoke deputy president ni andu ratugaga is no longer themselves ni property ya thirikari we mwene to tariu ri give it an example tariu deputy president yangioya ngari yake oke Mwea ri gatagati-ini ka Mwea na Nairobi atuike ni agari we ungithi kumwetha ku ungiambiria kubure mau no ndiroria Maina ungibure mau githi thirikari ni yari gakumugitira ungiwa thirikari ni nagire kumugitira no nginya korwo thirikari ni we kuri eri riu nake deputy president angithi Wilson airport oe ndege yo coke thio ne mutino andu mekuga ucio rari mubango wa thirikari na thirikari no ndinamenyithio mundu ucio agikate na kiria gitumaga wone thirikari ikienda kumenya ni tondu ni maenda kumenya mundu ucio athiku ugitiri wake wa kuma gwake mucii guthie airport uhana atia ndege ria arathi nayo ri ni iriku ni well serviced tondu ringi mundu no oe ndege itari well service agicoka gukinya karima-ini handu ndege ni yang'auka bururi no ambiriria mbara uhuthire mbeca nyingi muno bururi uhuthire mbeca nyingi muno ni undu wa mbara ya mundu uriku mundu ucio riu kire uraigwa gugikirwo atiriri deputy president karugendo gake to karugendo ni kaundu kagirirwo ni gukorwo gekaharirie ria ndarutaga wira na US Embassy and I want to give you an example kana ngurenda ukuhe ngerekano ria ndaruta wira na US Embassy ni twathiurukaga muno bururi wa Africa ona mabururi ma nanja no mbere ya karugendo kau kahariirio ni wiyuririe form ya travel na no igwa ni ndikire mundu munene ta deputy president nyamu yo ni yathie kwi munene nigetha mambe matwirie bururi ucio rathie ri security hana atia ma contact embassy ya kuri urathie nigetha maheo nyamu twitaga clearance kwiro mundu no eke atia na riu wona metikira no aheo rutha ri ni kuonania ambassador wa guku akuririzwa ingira ndege wathie wakinya Uganda
riu wi moko-ini ma ambassador wa Uganda Okay. kungigia thina riu wi moko-ini mao Ambassador nake mundu wa thirikari ni nginya riu embassy itu imenyithio deputy president ni aroka magikinya airport makore mamwetereire nikio wonaga andu amwe we ukiuma airport urathi kuria kwa muingi no andu angi naho haha metereirwo haria thi ni undu ni VIP makahurio magekirwo ngari ya VIP magitwaro tondu acio ni andu anene na ni andu maragitirwo na to unene ti ati mundu ni mundu na ni tuiganaine no thina uria ungiuka deputy president yangiona thina nduigana thina uria ungiuka kaminga angiona thina no arauga miaka kenda ngoretwo ngithie ndire ndaigua maundu ta maya niki riu ni hindi marambia gukorwo makiyumiria korwo no matumburire na matuhe uhoro wa ma miaka iyo kenda ena mayama ndari aumagara kuma Kenya matamenyithitie ambassador wa mwena uria ungi no nyende kumenya na makoro me very frank na ikiwa igwa ndauga uhoro wa save for the vote no nyende njiro mwaka umwe deputy president aumire haha agithie Uganda akirand airport ario wiki akioyo ni ngari ya taxi agitwaro mukawa na agikara atekumenyeka kuri ari moke mauge muthenya muna it can't happen okay na hindi happen na ngucio na no wonaga nginya ma president na ma deputy presidents maria mokaga kuma na nja no wonaga nawe mokaga marima maharirie no gitiri ugakorwo i munene muno tondu these are government property mangiona thina bururi no uge tariu maina kwi kaundu kangi happen kandu acio amwe bururi uyu twi haha turi wone tugithara mundu arorete na kuria kurora to ni kwahitana o rimwe and that is why the government must be very keen no na tariki deputy president basi muthenya wa irona tariki arageregia gwetha kuri muingi ni tondu ni areri tururire muthenya wa ira na aroneka ti mundu mukenu ni tondu wa uria akoretwo aitiririo ni thikari na nginya ni araugire wira wake ni atunyirwo wira wake uria akoretwo akiruta koguo ahana mundu totari wira thiini wa thirikari wa mbere ndauga hena kindu gitagwo save for the vote na nie have kuiguirwo tha nie die bara na mundu na die hindi ngako bara na mundu na onake die bara nake no nyende onake atahe bururi kamweke na president yule uriho kamweke ga kuhingia ireko ciake kana akaga kuhingia ena environment ira jitire environment aheto environment ya gwika atia ya kuruta wira ni uru utuike wewe the deputy waku na karaini karia nie ndoyaga siasa we nawe urageria kuruta kawira karia kangioneka thutha wa miaka ena tondu thutha mutheri mundu uria ukambure muno tariu umuthi uyu tondu ni kurakirwo economy ti njega ri uria urambure muno ni uhuru he handu harero mwaka wa 2013 2017 kana mwaka wa 2013 nginya umuthi mukoretwo mukiruta wira na deputy koguo inyueri twere thei uria kuri mundu uria atigirwo wira no ni mutongoria wa bururi ria gwoka kawira kega karuto ri tariu ria kuratuika gwagituika thitima ni irekirwo barabara ni irekirwo mugithi ni urekirwo hindio ni ukuona nginya onawe mwene ni arakena ni araigua i deputy witu deputy president ni araigua nake na gikeno akiuga wira uria mekite atia marutite no haha na hakinya economy ni irarehe thina ri mbeca ni ciagire macinani ri riu ningi hau ri ndariho ni mundu umwe wiki na no hoturonera gathina na ni araugire he kaundu araugire na horo wigi mirutire ya wira na ngwiciria ni hoto gukorwo tugiuka ndogo tugiuka ya kuriwa kiarerio horo wigi wira uria marutire gitena kia mbere na gia keri no mbere ni ngoro gikunengereria kanya na ngoro gikumenyithia twina muhotani wa ciringi 60,000 na niwe tugukorwo tukinengereria mbeca ici pay bill number 5704007 account name Jazo tumeciringi 100 wihotanire 60,000 reke tuone muhotani no aha we aretwo Joshua Gitahi Joshua kwa rotia Joshua hello enie kwa rotia ikoru we mwana uriko we mwana Nyeri ku Udhaya Nyeri Udhaya we wako munene ini kuma tukiria ki uko no thatu muingena ho aya ini no utikiri na thina naguo uthatu na he ikwenda mundu ina kanyamunda urugari ndukiumaga nanda niguo riu ni atia wikaga ku guko toko hazuroguo twira two mwako kidogo
Ĩni. Riu ni kwanyu kana ni guthi gwetha wira kuu? Ni kwanyu kuu kana ni guthi gwetha wira? Gũkũ nĩ gwetha wĩra gwitũ nĩ mwena wa Kĩeni kũrĩa Ndaraca. Okay. Ĩni. Aya, ni uma kwa jaza. Kĩroko-inĩ. Okay, niki urenda na mbeca icio nginengerwo? Rĩu ũkĩandandũra kabiacara ingĩ kĩanengerwo kanyamũ. Rĩu ũngĩruta ta biacara ĩrĩkũ mũnene nawe wanja ĩyo wa mĩako? Ndigũkĩgũra tũciri twa wĩra. Ĩni. Aya, ndwakĩhotana 60,000? Aya, nĩ nama. Ikĩrĩ mwega mũno ũguo. Ĩni mũno. Ĩni na ngĩkene nĩ kameme. Thank you sana. Ĩni. Wega mũno makĩria gĩtahĩ. Nĩguo nĩ wega. Nĩ andũ a thaya. Asante. Thank you so much. Ucio nĩ gĩtahĩ nĩ ũhotanĩra 60,000. Ikereka rĩu rĩngĩ 60,000 kwĩ mũhotani ũrĩa ũkũnengererio mbeca ndagĩka nini kuma rĩu ithaa rĩngĩ nĩ Nonsis. Thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Tũrathiĩ na mbere na gũcira na mwecimiwa Kavinga wa thayũ. Tũramũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Twambĩrĩria cia gwake nĩ tondũ no nginya tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maragĩka kũrĩa matũũra-inĩ. Rĩu twambe tũmũrĩke ũteti wa kĩbũrũri. Mũnini wa president mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ahanie tahatahate kũnja wa thirikari nĩrĩo maũndũ mathongomanire, atĩ kĩmera kĩa mbere kana gĩtiribũ kĩa mbere wĩra ũrĩa marutĩte warĩ wĩra mũtheru mũno makĩria na wĩra mũingĩ mũno. Nake mũtongoria wa bũrũri nĩerĩga kuga kuma 2018 atĩ nĩrĩo ahotete kũruta wĩra wega mũno. Mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ, 2013 to 2017 ndiakĩrĩ mũmbunge, no twagĩikagia maitho tũrĩ na nja na tukona ũrĩa gwathiaga na tukona icigo citũ mũno makĩria cia Mount Kenya itiakoretwo imũrĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo. Na ngwenda kwaria ũguo itarĩ na guoya tondũ nĩ heanire example ndauga niĩ gwakwa Mwea Gĩthurũ ndakorire kilomita 4 cia barabara. Koguo rĩrĩa ngũigua na itiakĩtwo hĩndĩ ya 2013 kilomita icio 4 cia barabara kuma Ngurubani gũthiĩ handũ hetagwo Didroku ciakĩtwo mwaka wa 2008 nĩ andũ twĩtaga road 2000. Koguo mwaka wa 2013 nginya 2017 gũtirĩ barabara ona kilomita ĩmwe ona nuthu kilomita ingiuga twaheirwo thĩinĩ wa Mwea. Na itũmi iria twagĩkorire thutha wa gũthurwo na iria njũĩ nĩcio ikoretwo onacio ciaturaga mũnene wa bũrũri, hũthĩre ciugo ciakwa ti iria njĩrĩtwo nĩ mũndũ kana tũgaikara thĩ na mũndũ. Woni wakwa nĩ atĩ 2013 nginya 2017 mũtongoria wa bũrũri arĩ mũgwate wa gĩsiasa nĩ andũ arĩa mamwĩraga wona warega gwĩkona na ithuĩ tũtigaga gũsupport 2017. Koguo no nginya wĩke atĩa wĩkĩona. Arĩa maikaraga thĩ makauga tũkwamba gwĩka maendeleo icigo iria ingĩ tondũ icigo cia Mount Kenya we wona wacoka 2017 nĩrĩo igeka atĩa, nĩrĩo nacio igakorwo imũrĩkĩtwo. Na ngwĩciria o ũguo ndauga mũtongoria wa bũrũri arĩ mũgwate wa gĩsiasa mwaka wa 2013 nginya 2017, na nĩkĩo hihi rĩrĩa arĩkirie gũthurwo 2017 ahanire ta mũndũ wohoro njera ya kamĩtĩ akĩrwo rĩu wĩ huru rĩu wamba wĩke atĩa. Na nĩkĩo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ambĩrĩirie rĩu ningĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa onaga matirathi wega. Hĩndĩ ĩyo nĩyo tuonire akorwo nĩ ũhoro ta wa kahũa waheo ministers mena bata wa kahũa na makĩambĩrĩria kũingĩra na njĩra nene kũrĩ kahũa. Ũhoro wa macani nĩkĩo tũrona ũgarũrũku wa macani. Ihinda rĩu norĩo tuonire mũcere tukiheo mbeca cia ũgũri wa mũcere. Mũcere Gĩthurũ waumaga ciringi 40 shillings per kilo per day. Na rĩrĩa president ambĩrĩirie kũmũrĩka ũndũ ũcio ona mbeca iria aheanire cia mbere iria ciambire kũhũthĩrwo ũru ciarĩ cia gũtũma mũcere umage ciringi 85 from 40 shillings to 85. Ithe ndwona mbeca nĩ ciathi macinani, ithe ndwona yo nĩ yatuĩka bottom up tondũ mũrĩmi nĩ akĩheo mahinya make. Rĩu rĩ ũguo nĩ kuga tũmaũndũ tũrĩa president ekĩte kuma 2017 nginya haha tũkinyĩte korwo andũ aitũ matuĩka sincere, na no nyende o mũmbunge harĩa arĩ atuĩke sincere with himself, auge arore kuma 2013 nginya 2017 na 2017 nginya haha tũkinyĩte auge nĩrĩ arona kwĩna ũgarũrũku gwake.
koguo riria kurerwo ni kwarutirwo wira hindi yo ri ni andu angi makirutirwo wira ithuĩ tutiekete atia na nikio ithuĩ turi ambunge ma Mount Kenya nie ndiho riria twakinyire 2017 na economy igikorwo ni thuku tondu nayo corruption ni yakoretwo nayo iri nyingi muno mbeca igakorwo ni iroka nginya iria twetaga Eurobond no igikinya uguo iroka imeretio na njira iria iramerio nayo gwituika mbeca ugakorwo mbeca ni iroka no itirarutithio wira ki riu riria twakinyire 2017 no igwa ni gwakinya riu riria twiragwo ihinda ritu ria kurutirwo wira ni gwakinyire ihinda ritu ria gwakirwo kabarabara kamwe na rimwe ya mbeca igituika nacio ni iranyiha ugituika ningi riu bururi ni ukwenda gukomba andu amwe makauga ndwagirwo ni gukomba ona aria mari kuo hindi yo kana marutithanagio na mutongoria wa bururi ukona niyo marera andu ao mauge mbeca itigakombo na ithu twakinya twakiuriria atiriri tondu iria ingi ni cia kihuthikire kuria cia huthikire ri andu magigiakirwo barabara kuria makirwo ri na ithu twakinya mwatwe no tandu no taumite kathabari wakinya uguo kero irio ni cieka atia ni ciathira ugaga ni iruto iria cie nyungu ona iria cia hari irio cia mwana rucio cia becie kiate na ithu twakinyire tukiuga akorwo ni kuhara tukuhara mbeca ikobo twenda kuhara twambe tuhare kiariro riu mundu wothe ari same maendeleo meko riu twambe tukorwo twi same level tugage ni ukavinga wacira wa thayu na andu make mamwea mena barabara ya rami ihana no bururi no ekatia no hara na ithu tumere to na nyimu kina barabara na mwakiro barabara hindi yo na bururi no hara kiariro tumenyorage gwikatia riu tumenyora tugwicira ana no hona ho twacokete tukauga haha turauga gohoro wa BBI tukauga icigo citu ni nene ni itinanio tondu ni twairo maiyo mwaka wa 2010 munini wa president muthenya wa ira ni arahutirio horo wigie BBI na arakiuga no yokire guthukia kire igiuka kuhitithia priority ya mari nacio na mutongoria wa bururi ni tondu atirario horo wigie positions na gitiga ni atindika big four agenda ituge inya cigikio kando atiri wona ituge inya itituraga kejuge atiriri kiharo bwana Maina timu imwe ndingikorwo ndi na iratu na iria ngi na iratu no uramera mahure mubira mahure undu umwe mubira ucio no wambaga kurugama mwambe mwethere ya iratu tu hamwe gutigia hotekire gutuike kawira kau karuta 2013 nginya 2017 ge guthioro uria karutago o riria mweyanda kwira ndungamiriire andu 237 mundu ungi nake arugamiire andu 40,000 tucoke twiro twambe tutigane riu na kau tuthio na mbere na gwiciria uhoro uria tukugia na maendeleo hapana ni nginya mambe makirugame twambe turania atiriri Mwea ri na Garissa ri township constituency ri ingiamba kuigananio atia okay na neho hari neho igwire munene wa bururi akiria kiuga atiriri twathika rugendo gaka turathie ri na tondu 2022 no ngatiga giti gikiri andu aya kwanga matiga ku umuthi uyu thiini wa gikaro kiria twetaga Central Province tene turi andu 29 29 MPs andu 29 Maina ona mangienda kuhitukia kaundu bunge matingihota na twi 29 tondu icigo imwe citu cia ubunge ni icigo nene makiria ni icigo nene na ciatuikire ni nene tondu nayo tugikira katiba 2010 ni twairo maiyo hindi ya rigare tondu hindi ya rigare mihaka yagairo kuringana na uria commission iyo ya rigare yendire ndiahanite twino riu tura proposaga BBI tondu BBI ni technical people kana andu aria mena ujuzi magaikara thi makauka na formula na nduraga njiraga andu kiria gia proposal kana ki propose to thiini wa BBI ni formula ya huthiritwo na thiini wa mathabu ri Maina unge hairo formula ono mihe na mberiku o subject that formula anja no uri miona na ho ni formula yekite atia ya heanito na riu tondu andu amwe nao matienda gikaro giki gitu kigie na stability undu ucio no waturirie andu aingi muno tondu tungagiriro icigo tugie na thauti kundu kuriku bunge tondu tutire umuthi ingikona kaundu gako ka mucere ndirenda no nginya thie njarie Baruya jarie mundu wa kuma Nyanza Coast ndimere tuigwire itha akoo ni kugura ngure cai guturia ndurie maru nigetha tuhote gwika atia tondu andu agwitwo na ingithi kurio namba ndingigana na njire andu aitu ndimere atiriri kindu kimwe gikuretwo githumburite andu aria matari a ruriri rwitu tondu gutire mundu utari kihumo giake ona nikio witagwo Maina wa kihumo na rito rutiomire handu hage umire kihumo haria waumire sure
he kindu kimwe giturite githumburite andu na kieha giakwa ni ati ni turaingirire mutego kana ni turenda kuingira mutego uria tuturite twendagiro andu o kuma hindi utongoria wa Moi ni makoretwo mathumburitwo ni kindu twitaga numbers cia Mugikuyu kana numbers cia Mount Kenya kiria twitaga tyranny of numbers. Kiugo tyranny of numbers ni gikoretwo githumburite andu na njira nene muno tondu warora Mount Kenya andu aria mavotaga Mount Kenya twina vote milioni 6 gutire mundu ungituika president thiini wa Kenya atari na milioni cigana 6 no ndu ucio ni ukoretwo thumburite andu muno aria makoretwo makienda kuvunja Mugikuyu to ni makoretwo makiona unyitani uria tukoretwo tunyitanite milioni 6 no ukire na uke na murango wa mbere tukweroka mthini wa sitting room twambe twarie no ni gukinyite handu andu makona gatirisha karia ke bedroom na makaingirira bedroom makaingirira gatirisha riu ni maiyurire bedroom gutire mundu sitting room koguo athuri aria me sitting room mareciria uria tukwaraniria na andu aya gutire miario tondu ni magingirie kundu kuriku no ndu ucio ni undu wina kieha muno tondu ungirora akonta Rift Valley kura ciao ni 1.8 million akonta Kalenjins ithuĩ twina 6 million no ithuĩ riu maguturia maru handu ha guturirio maru ni andu ariko tutirakiwa mundu aturirio maru na andu matikangue uru no uria ndenda kuga ni atiriri namba itu riu ni kinyite handu ikaingirio mutego-ini na ingiritio mutego-ini o to uria ciana cia Israeli ungithoma ibuku ria twitaga ria Ezekia ni ukuona karugendo karia Ngai athire na andu ma Israeli agithinika na njira nene muno akigeria kumacokia na nyumba makirema kwanza ungithoma Ezekia chapter 23 ni ukuona haria Ngai akinyire akiona andu akwa tondu riu inyuĩ murendana na andu aria mamuthuire nio murendana nao ma Egypt ma Assyria ma Babylon ihinda ni ria kinya ni ndamwitikiria mwambe muthie nao mugekiora mukwenda nao riu ria magikire uguo ri kai utagicokirio kiono ria Israeli manyamario ni Nebukadnezar na aria angi Ngai agigacoka kumacokaniriria ri andu githe matiathenikite ni ibuku riu ndirarithoma tondu ni ndirariririti na mathina maria turona umuthi haya tukwamba gukinyira ro hanini ni tugucokereria ndagika cigana ona na nigetha tuthi na mbere na kurikia na ndeto ino na nigetha ona tumurike horo wigie ungumania ni urakorirwo wagwetwo muthenya wa ira na ni wagweta handu ni uthukitie thirikari na njira nene koguo tukwamba guikiria ni tugucokereria no mbere nene ngumenyithia ati tugicokereria ni tugukorwo tukenengereria mundu ungi witu wa keri ciringi 60 thie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 4007 thie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number 570 4007 akaunti marige kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukwihotanira 60 na kuri mundu ukwihotanira 100 paybill number 570 4007 akaunti ni mjaza ciringi 100 ni ukwihotanira 60 kana ciringi 100 tukirie tugucokereria kaida gatakire coho tuthi na mbere na guteretanga na muheshimiwa Orerorera Kameme TV. What if we told you there's a place where excellence meets professionalism and integrity? What if we told you there's a place where innovation integrates with technology? What if we told you there's a place where the arts meet the sciences? What if we told you that place is Zetech University? Excellence, professionalism, integrity, innovation, and technology are the pillars through which we deliver an unmatched approach in world-class quality education. Our graduates and our future leaders make some of the most sought-after professionals in their respective industries. We admit both self- and government-sponsored students for our master's, degree, diploma, and certificate programs that are accredited by the Commission for University Education. The moment you have been waiting for is here. Zetech University. Invent your future.
Hihi ni ukoretwo ugicaria mugunda na kwa bahati mbaya ni urahitukirwo ni phase 3 mwena wa Kamakis. Ndukahore ngoro, Ginland Housing Development Company Limited riu ni mahingurite Kamakis phase 4 iria marakuhe na offer utangiona kungi. Buroti ni cia 40 by 90 na marakwenderia ngirigana ria 90 cash. Wariha na installments ni 230. Ciri shopping center ini ya Gikumari hakuhi na haria harakwo Northlands City wigirire stage ya kona. Limuru rwambori kilomita 8 tu kuma Limuru town mena cia 50 by 100 na offer ya 250. Hura thimo umuthi kana umacerera wabici-ini ciao. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's millimeter. Wĩ mwega mwiroreri njitagwo Wakabura Joseph na ruo rwĩmbo rwĩtagwo mahoya nĩ ma Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩ atũcokeirie mahoya ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19 nĩ atũhotanĩire agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*30#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*30# na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ mona yugage nĩ mahoya matũmĩtwo kinya hau ũkinyĩte. Arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 40. Hizo ni kilomita ambazo watoto wa hapa wanatembea ili wapate maji. Area hii ya Mosiro location iko na mto moja tu inaitwa Ngarengiro. Na hiyo mto moja ni mbali. Leo kwa hisani ya Lotto Foundation tumekuja hapa ndani ya Embaramba, sorry ulimi nataka kutereza ifike kwa Embaramba lakini ni Embaramba Primary School, na hawa watoto watakuwa wanapokea tangi za maji angalau wakati ambapo kuna nyesha wanachota maji. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Itagana idwe o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia ruciini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria mururi wa Kameme TV. Tuthi na mbere na kwaranĩria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya, na Facebook yakwa ni Maina Kiumo. Turathi na mbere na gucira na guteretanga na muheshimiwa wa Kabinga wa Thayo ni mubunge wa Kuria Mwea. Tukimurika maundu matiganite maria mathiite na mbere na gukihiuhia ciende, maria mathiite na mbere na gwikirirwo uritu, ona maria mathiite na mbere na gukirehe wari mwari. No mbere nene tutanagicokereria ngumenyithia ciegie Edinburgh College of Medical and Health Science
Animal Health, Business and Technical Studies. One thukuru wa kere una wiko ya town ya Murang'a Edinburgh College. Wiko rukwega kuhola rugwa guthomera mena library na lab cia kireu na hostels ne thondeke wega muno makiria. Ne mandareira intake irathie na mbere hari kothi itiganite cia diploma na certificate and cio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation gatakate ga kothi genyige. Thini wa kothi ya diploma thini wa diploma thini wa health science unafuta kwa na C plane kothi shugira unafuta kwa na C plus C minus na certificate unafuta kwa na D plane kothi ciothe cia moko unafuta kwa na D gucoka na thi ni gukorwo kiambiriria onoko kwambiriria haria thi uthi wa batirite o kahora macerere kuria Murang'a kana mahurire thimu kuhitukira 0711 607 607 0711 607 607 kana macere kuria Murang'a kungethanira na Murang'a University kothi itiganete o iria we ukwenda fithi ni huthu na no urihe oro kahora Edinburgh College, breaking barriers. Thank you muno makiria na hogomenyithia teno nsizi niwe uragi ucoka thutha wa ndagika nini ciukite na guka kunengerete 60,000 muhotani witu wa keri 60,000 thie thiini wa M-Pesa pay bill number 570-4007 570-4007 account ni marega kiugo jazo tumeigana rimwe ni ukwihotanira 60,000 na kuri kuinuka na 1,000 60,000 kana 1,000 pay bill number 570-4007 na nigetha tunegere muhotani witu wa keri besha ona wa gatatu ainuke na 1,000 tugicokire na mweshimiwa twakinya haha maundu megi nginya ni tuga tukwaria cia corruption no iga nemo ya iria ithukitie thirikari na njira nene muno makiria no mutongoria munini wa mutongoria wa bururi akiaria ni arakorirwo akiuga ndeto ino ikoretwo igitwarithio na mbere na njira ya kiuteti na arakora kihutia ngerekano ya mubunge wa kuria Mathira na arakiuga yo ni upuzi reke njuge mundu ngikararia thiini wa Kenya ni tukoretwo tugumirwo ni ungumania ni mundu utagikorwo sincere tondu ungumania thiini wa Kenya history yaguo yumanite na kunene muno na niwe koretwo ikihotomia uthii wa na mbere thiini wa bururi witu njugaga guthi gukoba mbeca tokuo korwo andu aitu metikira marugamie ungumania mieri 6 o mundu hari ari ariganeo ni ungumania tutikubatara mbeca cia nanja tondu mbeca iria twina cio tongo uria twina guo ni utonga tungihota gwika maundu maria twina mo no riu mahitia maitu ni ati tuthukumaga kana bururi uthukumaga ciringi 100 ciringi 80 igakorwo ni ciaingira ungumania-ini ugakorwo ciringi 20 nicio ciekatia cia rutithio wira koguo development itu no ukona ni gukorwo isiro tondu mbeca iria nyingi itinarutithio wira iria nyingi ni ungumania ciekatia na iyo nio bara iria mutongoria wa bururi akoretwo enayo na ni akoretwo akirwa na njira nene njuge andu aria makoretwo mahucikanite no ndu ucio mundu ni agirwo ni guthii gwitetera ategucaria nyamu yo jitire same for the vote kana kwenda gukaira muingi nigetha muingi umuiguire tha woneke tari kuonerwo aronerwo tungiuga okavinga nyito akagia na kiundu kiu urio maina nyito kiundu kiu uhoro wa ungumania ndugathira njuge atiriri koro muthi umaina waigua kavinga niero ni araungumanirie bilioni 10 gwiciria we no wambe make warora muthuri ucio to wamuona pio ndagikanya mwena koniora ni ukurigo bilioni 10 hari iraigitwo ni ha na gigakinya guthitango na bilioni 10 ni kuonania he maundu ekaga atanjiraga tondu gwiciria ruhonge rwothuthuria no rukoro ona ruo rutigitie ki hakiri angiko no rutware mundu na charge sheet ya bilioni 10 na kindu hatari na uma ona hanini wondu na koguo ri andu ni magiro matige gutukua wana ithui aria twi thiini make tutige gukua wana angikorwo we ni woneka we na mbeca ta icio ndiorokuo we yariririe no tiga guka guku gututhirikia to no ta gututhirikia to riria ringi wa thitango na thitango teo wacoka woya makari mwarumanirira makari maingi manene
guthie nigetha andu riu magikorwo ni mobilizate andu aingi magikorwo riu makiri ku riu hau guti undu reka mundu ni athie aririe tutirauga mundu tugaga you are innocent until proven guilty koguo no ri uthitangitwo tikuga ni guilty ni athie orokuo ni ariririe arekererio ni wega no ni atige gututhirikia ithui aria tutai nacio thegio kuni no ndungi gwendaga ringi tukorwo tugikimurika muhecimu tutanakinikiriria uhoro wigie priority cia thirikari kana maundu maria ireka akwiragwo first thing first na kuroneka thirikari ringi ugana munini wa president Kiria muthenya wa ira arahenire ngerekano na kiganda murakire mwena wa Ruiru kirahuthirie ciringi ati bilioni 4 na kiganda kiu ati kiandikite andu 100 wira gigi kia Matharaita guko mwena wa Ruiru na arakiuga mbeca icio ni ngirahotire guteithia mbeu njithi gukorwo makiheo mbeu njithi ta 5,000 gukorwo makiandikwo mawira mbere twagire ni wiuri atiriri kiganda kiu kingea gukorwo kihori ni tukugura Matharaita kana tutikugura ni tuguikara tutai na Matharaita kana tutiguikara aiko ni tukugura ri ni wikite mathabu Matharaita maria tungiagura ma mbeca cigana ni wikite mathabu ukauga kiganda giki to ni giguikara ringi for the next 50 years mwaka Matharaita maria tuguraga miaka 50 ri ni wikite mathabu ukona kana mbeca iria tungiatwara Germany kana iria tungiatwara kuria kungi tukigura Matharaita ni tukuhonokia mbeca icio na njira ya gukorwo na kiganda gitu ningi ri big 4 wajende mwe yayo ni industry industry ni kuga atia ni kuga atiriri turore kaundu karia gothe tungikira kana ni ga guthondeka ngari kana ni ga guthondeka bikibiki kana ni ga kwasebo mithikiri tuikire tutekugura na nja Matharaita ni kindu kimwe tuguraga na nikio turagire na kiganda kiu thiini wa Ruiru no ngithi Ruiru ni ugukora ciana citu riu ni irandikwo kundu kuriku njire andu itu atiriri rimwe ni matige guthikagiriria maundu mamwe marero kiganda giki kirakiro thiini wa Ruiru ti kieru muini akire kiganda Eldoret kia Matharaita na kiri okuo na ndiaiguire mundu ono mwanegenire riria kiganda kiu giakirwo Eldoret ndiaiguire mundu wanegenire riria muiakire kiwanja kia ndege Eldoret kiwanja nginyo muthi ungithi ndungikora ndege ithatu na kiwanja kiu ni kinene kana ki hakuhi kuigana Jomo Kenyatta International Airport ndina muthi ukorwo Uhuru no auge ni ekwenda gwaka kiwanja kia ndege Mwea andu manginegena tondu kirako Mwea andu manginegena tondu kirako Central Province rekei tutige makuinaga kuinithio rwimbo ruria ruraino na mwiri no wathikiriria ciiko ka ciugo ni ithui iraruma ciugo ni ithui ireka atia iraruma kiganja giki kiranegenera tondu giakitwo Ruiru Central Province kiganda giki ko kiratwarirwo Naroku kana kiratwarirwo Eldoret ndungiraigwa inegenereriku no riu tondu ni giako kura ni giatuika successful na ni kiarika na ni gwatuika Kenya andu magwithondekera Matharaita handu ha kuruta na nja riu gukagia na inegene koguo no part ya big 4 koguo big 4 ndithirite ino ni big 4 na big 4 ndithirite big 4 tithiru tondu riri akorwo ni food security gwakwa no turongerera mucere ta riu ni uraigua River Dam by the end of this year nakio ndirakwira nie gwakwa wira no uraruto kuria utararuto mundu ni ethuthuria kira kiragirie ki atia uruto project ya River Dam ni ya 20 billion no ngithio muthi ni ugukora wira uria uraruto kuu ni muingi muno ugicoka uke mitaro thiini wa Mwea nayo ejetwo kwenjo kambuni riu kwanza turekirie kambuni igiri iria iraruta wira ucio nigetha by December nayo ikorwo igiuga ni guthira nigetha gicunji kinene muno kia Mwea gitarakoragwo na gigikuria mucere wega andu twitaga Sumbiri na thiini wa Mutithi gicunji kiu giothe riu kiheo mai kiarikia kuheo mai ri mucere uria tura producaga wa bilioni 10 riu guthie double tuli producaga mucere wa 20 billion iyo githi food security gito iragithi na mbere ikirugamite twakiro ni nugamu kaitarugamite kuri andu aria marenda kurugamia kwao ithui aria turenda guthie na mbere akorwo ni ugwa igwo horo wa food security no irathi na mbere akorwo ni horo wa industries ni urathi ukaigua
investors tari kwina investor hindi no Uhuru arathiete London ku investor ale marugire ni meguka guku nigetha ma invest in industry. That is the big four we are talking about. Yeah, thank you mahinda maitu ni mathie bio rira ukunengera kanya ka muico no gitwire ni kibungeira mwanege no guo ndronia mwithaite matharaita mange nguo ingi atukana uniform ndagika imwe nigetha ukorwo gituriki no wega bwana Maina mbere ndagika thini wa ndagika yo ningwenda gutigira andu aitu mamauti Kenya kiugo ndimere mugithungu augaga when the deal is too good think twice. Tikuga deal ti njega no ikara thi wiki atia kiundu giki giku gia giciaca ni tuikare ithi ni tunanire njungwa rekei twiyurie rucio rwitu na rwa ciana citu rugakorwo ruhana atia gacira karia tukuona niko kagirwo niko twagirwo ni kugera tukagere twi kindu kimwe no tutigathie twimia huna miahu andu maitu ma Mwea na Mondemere ni no ndirang'ang'ana ciirago iriaga ona iri na ndui iri na mbugi ona kwina ugwati riu ni no ndirang'ang'ana ako ni andu aria maikarite miene ire ya Kibimbi na Kiorugari na Kutus mamenye barabara yao no iguthi na mbere aria mekuria South Ngariama Steko ni okambuni ire raheiro ya gwaka barabara yao nayo no iguthi na mbere kuria wa Mumu na kuno guguthi na mbere Maina barabara ciakwa ciarika cia Mwea wa Dinyanya utiri onemwete gukorwo ihutitio ni barabara ya rami nayo ni ngukorwo ndina gikeno kinene muno njuge muthenya wa ira naguo ni ura ugwa uga ni kurakiri na yeru kuria thiini wa bunge andu magikungwira kiria marakungwira magikungwira na nini ndirari ndambite gutengera kuria gwa thitima tondu ndina kawira ndina kona thitima ni ndi mugumire kuria Mwea na nikio njugire ihinda riri o andu mena priority ciao priority yakwa ihinda riri ni guikarania na Uhuru guikarania na thirikari nyone kiria nguona hari thirikari na kiria kireko kirike tondu ni ndiramenya mahinda ma siasa matiri hindi magathira twakinya ho no tugaikara thi na andu maitu ma Mwea no ngamera ndirakinyiria hatwe na Uhuru mukwenda kuma hari ututhi atia na no tukaraniria no kireite gwika ndikuingirwo ni mutuhuhi kocio wina andu aingi kana uria ndirona andu makienda kwiyikira wa siasa turiganirwo atiriri budget turahitukirie June tiririoni 3 irahitukio budget-ini wanjira nyambirie siasa andu angi mathare tiririoni 3 andu akwa Mwea gutare kaundu meguthara na kiu nikio kiugo kiegera gutigira andu ma Mwea mamenye matua maria nduite maguikara kana kwa kunyita gicuri kia thirikari nduite ni undu wao no ti undu wa nda yakwa na nigetha tiririoni ici 3 nyambe menye uria ciagayo na nikio ndiraingira ministry to ministry nyambe menye uria ciagayo ndathi kwa mai garura uria marakiria maratuhe kwa energy matuhe kia barabara matuhe ki twarikia gwika uguo ri gucoko haria Mwea gwita andu haria tuikaraga kamuti-ini tucire manjire uria mekwira twike atia thank you muno makiria mwecimiwa ni tondu wa kwarahuka tene na guka na no tugwita mahinda mangi nigetha tuthii na mbere na gukiaraniria thengi muno makiria mwiruri wa Kameme TV ndumirani ni nyingi muno makiria ndingehota guthoma ciothe mwecimi wa Kavinga is speaking truth mugeithia muno makiria ni wageithio anake Jomodi arakiuga huyo muhecimi wako sawa tungikorwo na hecimi wa taya Kenya igikorwo imbere muno makiria nendo ingi muno makiria makiaritie thengi muno makiria no tuguthii na mbere na gukiaraniria ni kwenda na tugugitua cira Nonsizi Wangethe akorwo akiwerera mwaro na nigetha akorwo agitutirithia kana agitutereva thiini wa ithaa riu ringi tugigitaririo ciegie maundu ma kihingo na mihingo toguo twakorwo tukirwo na tukorwo twina Apostle Peter Wainaina tuikirie kana tukorwo tugemurika maundu mangi kidogo nigetha Nonsizi nake akorwo agioka. Thank you.